Thank you muno wangeci ni ndu wa gutwira uria barabara-ini kuhana na thank you muno mwiroreri wa Kameme no tuthiete na mbere wega ta farida ni yarikira ndereti turaingira thiini wa ndereti ya Cararuku twaririria maundu meri matatu uguo megie uria bururi uragithie na mbere na kwigariura no kamwira tukinyete hau twambe tunyite mugeni ungi rucini ruru mundu ugwitwo Mwangi Mwangi uhoro waku ndagirite muno ndikuga tugwitaga atia Tureiro iriko ya mwiri ungihota ndimura ukira oh ndimura muno wega wega migunda no murendia muno makiria geithania ndagire mwiroreri wothe wa Kameme TV kiroko giki na nindakena ni gukinya guku muthe dina nyito nikaja mukauda igo gakirwo hare na bururi no uregariura o kahora na tuwe na ithui kuria Shambaland to turakendia ngundu tukinyite handu tukona maundu uria maikarite ni tuguthie tukiroraga ni atia ithui tungitema ikinya tuhote kuona kana no tucenjio kaundu na wandu a Kenya na aria angi mahote guteithika ni ugutwira atiri tugithiaga na mbere tondu circulation ya mbeca twi haha twi na mundu gwitwo Zaki Ngugi twi thugunda tukona circulation ya mbeca ta bururi-ini ithiete thi muno ri gutwira kana biacara yanyu ni rathie ambatirite kana guthie murathie mukaigua te ingihotoma kidogo no tutakinyite hau ri ndira twambe twariririe uhoro wigie mutu kuma umuthi niguo ndirenda gukwira mwiroreri ni ati thogora wa mutu wa mbembe kana ngima utanyitwo kugwa kuria bagiti ya kilo 2 igukorwo ikiendio ciringi 75 o ni thutha wa mundu gwitwo minister wa urimi Mwangi wa Kionjuri kwanirira ndeto ino akiura kuria araugire ati ene nduka matigukorwo na kigwatio o giothe kuna ati thirikari ni gathikite mitaratara ya kuigana gutigirira ati a Kenya ni makinyirwo ni mutu na thogora wa thi no ngari wa Kamau ambe atuhende tweyo coke tumiereririe na njira ndikiru Akenya riu no mahuhie huthu thutha wa ministry ya urimi kwanira kugwa gwa thogora wa mutu wa mbembe kuri minister Mwangi Kionjuri augite gutire kundu mutu uyu ugukorwo kendio na makiria ma ciringi 75 kuringana na thirikari hatire mundu wa Kenya wairu ni kugura mutu makiria ma ciringi 75 no cio niguo watho ria ugukorwo rikuo no nginya mundu wa Kenya uri urahanda mbembe no uri uragura mutu no uri urathia mutu othe maigananio. We have agreed today as millers without coercion by the government. Though we have met with the minister, we have agreed that we shall from today sell our unga at wholesale prices for not more than 800 shillings per bill. Akiaria thutha wa giikaro na bei ya mutu guku bururi-ini Kionjuri ugite magetha ma mbembe ni muongererekete na gikiro kinene na uguo ene nduka mategirwo ni kuhinyiriria Kenya na thogora wa iguru wa mutu uri urathia mutu ni ugite wega we arakwenderia mutu kio na ciringi 65 niki gutuma ugure mutu ciringi 65 wenderie mu Kenya 100 we uri hari mutu umwe ciringi 35 kana uri hari mutu umwe ciringi 25 na mu Kenya ndarateithikana ni bei yake ni mbeca ciake irekirirwo niguo mutu uharuruke undu uyu ukieheria nganja iri ikoretwo ho gatagate ka muingi makiuga thogora wa indo muno cia mahuthiro waya kwambatira kurumira kugathikwo kwa igoti ria gicunje kenyanya hari igana hari indo cia maguta ona korwo gicunje kenyanya no kiongerere kuringana na bei ya mutu umuthi uyu ndagirwo ni kuongerera nginya thumuni agirwo ni kuharurukia nginya ciringi 75 koguo hatire maundu meri ati gicunje kenyanya kana gicunje kenyanya kana 16 mutu ni 75 mwaka muhituku bururi wa Kenya ni wakorirwo kihutio ni unyihu wa mbembe kuri ikonia rimwe riendagio na ciringi 3,200 undu uria wacungiririe thogora wa mutu kwambatira nginyagia ciringi 150 no thutha wa miario gatagate ka ministry na NIV thogora wa mbembe ugikorwo kigwithio nginyagia ciringi 2,300 naguo thogora wa mutu ukigwa nginyagia ciringi 90 no gukinyeria riu thogora wa ikonia rimwe ria mbembe ugwete nginyagia ciringi 1,600 no kundu kwingi mutu no urendio na thogora wa makiria ma ciringi 90 and the issue is about unga Kionjuri akiuga thirikari ndegwetikira undu uyu guthie na mbere na ene nduka ria mekunyitikana makendia mutu na thogora uyu ni megukorwo magikinyukirio makinya ma kiwatho andu mamenye a Kenya ati ti favor maretia ati ni mapendeleo akuna tondu mundu ucio niguo akorwo agikorwo na mbembe cia kuigana thirikari iraheanire fertilizer ya bure iraheana dawa nyihitie mbegu cia fora meworm
turatigirira wonjorithia ni woka wega thini wa bururi niguo bei ya mbembe cikuruke koguo bei ya mbembe ikuruka bei ya mutu ikuruke riu kiria gitigaririire ni kuona kana ene nduka ni megukorwo magiathikira mukana uyu na kana endia ngima ni meguthie na mbere kwenja mihuko yao makiria gutigira ni mona bagiti ya mutu. Mutu ni ciringi 75 niguo twagirirwo gukorwo tukienderio kuma muthenya wa umuthi ni tondu thirikari niguo irakorirwo ikiuga muthenya wa ira. Reaction yaku ni iriku kwi news ici na turi oro hau tondu ithui andu a mohoro wira witu ni kurora maundu uria maikarite ri nguririkania atiriri hindi imwe tene hindi ria twarugoragia kindu gitagwo SGR mutongoria wa bururi ni arumire kini na akiuga ndakanae kuigua muthenya ono omwe ati SGR ni arihia mundu munini makiria ya ciringi 700 uguo niguo guturaga kweli kana andu marihagio ciringi 1200 kiuria riu ni atiriri angikorwo thirikari irauga uu igacoka igoka ningi mwena uyu ungi andu meka uria mekwenda gutire mundu ukurio kiuria neyo ni system ya thirikari kana ni product ya thirikari igwitwo SGR ri muture no rathondekwo ni millers na millers aya makoragwo me kambuni cia andu kiumberi oni megwitikira kurumirira mutaratara ucio wa thirikari na mangiaga kurumirira ri makinya maria magirire gukorwo makioerwo ri ni mariku namba ni kifungu mugwanja ithatu kifungu mugwanja inya itha namba ni kifungu mugwanja inya kifungu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu undu ucio niguo turenda kwaririria rucini ruru horo wegie mutu uyu turerwo ni gukorwo ukiuma ciringi 75 kenyanjiririe nawe bwana Mwangi tondu mukini wa gukaga na horo wewe na witikio ati 1 mutu uyu ni tugukorwo tukenderio ciringi 75 tukimenyaga uria tuwi ati thirikari ni kinyaga handu igacenjia meciria hena challenge na ndiwe mundu gwitwo bro ni thirikari kana ni kaga mathabu tondu ndiakirire ndirarora tari uguo Mwangi wa Kejuri ndona akiuga hau ati no matter what either 5% 8% mutu agirwo kwendio ciringi 75 undu wa mbere ri NCPB tha ici ri bebe iria magurite kana tha ici millers bebe iria mena cio kana mutu uria marendia kana cost iria maragurite nayo ri nimekuhota gukorwo maguithitie mutu ucio with immediate effect ni undu wa cost iria iho na thirikari ri compensation kana uria mangihota kurehera andu acio at a standardized cost nigetha mutu ucio hote kuma ciringi 75 ri megukorwo makiimplement ucio horo undu ucio uhana atia no ni ndarora ri ngona atiriri thirikari he andu yukaga igathaka kindu gitagwo political game na maisha na Kenyan story riri hindi o munene wa bururi akiruguria SGR ri auga horo ucio wa kuga ati SGR iririhagio ciringi 700 na ndakana igue agicoka na akiongerera ati mundu uria ningi agakorwo agika undu reri-ini iyo ati ni agekira kirore mundu ucio orago ati I'll put a sign mundu othe ugakorwo akiananga SGR ni ngekira kirore uguo nayo thirikari he mutu uyu mekete kindu gitagwo go play mind games na Kenyans ati thaici ni marhotete kurora ati mutu uyu ri NCPB he muthenya ndaigure guki news cigithomwo ngiona makiuga ati he bebe cirathukira NCPB kana ni ciambiriirie gubutha no riu ri ni maroiga ati bebe thaici ni gucoka igwa mutu ucio ni gucoka ogwe ngina ciringi 75 ni hinda rigana atia marahe Kenyans kana mutu ucio with immediate effect ati umuthi ndoima handa thi tasks ni ngugura mutu ucio na ciringi 75 kana ni hinda rigana atia rigo take nigetha mutu ucio korwo kiuma ogu na aikorwo mundu thini wa supermarket ni ekuremwo kwendia kana ni ekuremwo kwendia mugunda tondu suppliers ni ingi kwina unga ndirona soko ndirona andu acio ri kuringana na cost ire rariho kuringana na stock ire mena yo ri ni mekuhota gukorwo mabaciriire makaria na thirikari mutu ucio gwata that cost no riu hangire moguo ni gukorwo hena thina thini wa thirikari Zakto ni tukwamba kwirwo stock ire turare nayo tithiru obviously oguo tukugaga thogora wa ngari uragia goro gukira thogora uria urongereirwo magutari niguo guthia no njire Mwangi wa Kĩũnjũrĩ muthuri ngoragwo hete gitio muno na ngoragwo na faith nake thĩinĩ wa mũrutĩre wake wa wĩra enda price ĩno ĩtuĩke sustainable ya 75 aririkane to watho ũrĩa twaugaga wa demand na supply mbembe cingĩingĩha thogora wa mbembe nĩ kũgũa ũgũaga waru cingĩingĩha thogora wa waru nĩ kũgũa ũgũaga mĩgũnda ĩngĩingĩha thogora wa mĩgũnda nĩ kũgũa wĩkaga atĩa ũgũaga ahũthĩre NCPB thaa ici farmers mena irio rĩ agũre
nigetha riria akona hingo ciothe ona thogora to guthie kwambatira tondu umenye mutu wa ngima niyo ngoro ya irio iria turiaga ni ta kuga andu aingi Kenya matuirio niki ni mutu wa ngima na mbembe ni tayo staple food ya Kenya ona ta thogora urathie kwambatari tondu ino niyo raw material ya guthondeka mutu akaririzi mbembe koguo ni kuga iria riu cikuria angienda mutu ugwe rucio mbembe icio irathukira NCPB ri iria riu itigarite njega ciagirirwo ni iririzwo to the market nigetha mutu ugwe nende tuike sustainable ri kuria kuigwo mbembe na itigathuke gucoke cigurwo na itigitomo haka igirwo ganda Kenya ri ndi kana ni twikaga kindu gitagwo SSR self sufficiency ratio tukamenya atiriri mbembe iria tubataraga mwaka umwe ni mbembe ici iria turahota ithuĩ gukuria ni mbembe ici he kindu tene ndaigua getagwo land reclamation hindi ya Moi ndie kana ni twikaga land reclamation ni ndironire Turukana makihanda ngwaci Turukana ndirona makihanda ngwaci ndoni atumia magethete muno riu ri ni kuga atiriri gwi kundu kungihandwo mbembe na ikure na to muhaka gwiko irrigation ino nene tondu mundu uria wa mbere nie ndonire akihanda mbembe haha Kiseria na hau thiini mo mathai ategemeaga mbura kwaura akahanda tondu kuria ni undu wa kuhandwo miti muno ri ni kwanjiriirie no riu irrigation ino ti to mbeca ikoragwo ikiria tondu tariu ri ni twarehire scheme iria cia galana kularu na kuria kungi guothe na gugituika ni turarigate eka milioni 1 million acres of land nicio cigukorwo cikirimwo no undu ucio ni turi tuona umithio waguo bona Mwangi thina uria munene wiho na waigwa wangana na kuraru no uguo Mwangi wa Kinjuri arauga ri Kenya ni gukoragwo na thina umwe miario ni yaragio na nyambe heane ngerekano yoguo wauga horo wangana na kuraru njugi atiriri ati muciari ona to muthi we mburu ungithiwire mwana waku atiriri ati ndauma kuma umuthi ndwacoke gwikira mubuto ucio no mwana ucio angikira mubuto ucio ri ni ikinya riri kwagirirwo ni kuoya thirikari ni yugaga na ngina Mwangi wa Kinjuri na ni muthuri mwega hete gitio na ni muthuri wikaga maundu manene na makoneka undu uria wiho na munene ni atiriri implementation ya miario iria yaragio thiini wa bururi uyu iyo niwe iraga gukinyanirio na yaga gukinyanirio hau niho bururi urathio thiete u hau niho bururi urathio thukite tondu tatha icio uguo kurerwo mutu ucio urakinyia beite iyo irrigation ri ona tha ici ri tukirora maundu maria mara affect ngina maundu macio marerwo food shortage na maundu maria mangiri ni gukorwo atiriri ati gwe kundu thiini wa Kenya kungirimo kana kungiako kana andu mangithie mena migunda miega irrigation iyo ingi na irrigation nene tondu Kenya ncitha ici turi maga season igire wakoraga na ikuru tariu kuria gwitu Kambathi marathie makarima metereire mbura yure mweri wena ati we aboterere mbura ya be yure nigetha tucimbe we aboterere mbura yure nigetha tucoke tuharaganie nigetha tucoke tuhande tutuire twetereire season ati gutiri hindi thirikari ingiuka na idea ati ona koti na irrigation teo ya Ngara na Kuraru ikuhuthira mbeca icio ciothe ni gukorwo kwina mutaratara mwega ati tariu uguo atumia acio maronekanire makirima na haha makirima ngwaci icio na haha Turukana ni kwagirirwo gukorwo kwina thirikari to ni marona news icio ni murehaga bwana mburu andu acio makoneka makiruta wira to ucio andu acio makoyo makahota kuheo kindu gitagwo facilitation ndio ninge muthenya ungi mundu ungi arimite ahandite miti ya makadamia kana makadamia na haha mundu ucio thiini wa bururi wa Kenya andu acio mareka maundu macio ni mo thirikari yagirirwo kwamba kuhuthira no ti makoyaga mugunda wa eka imwe na guku Lamu na koiga Ngara na Kuraru ikaheo ciringi bilioni 1 igacoka guthi na andu 10 na bururi wa Kenya gutiri hindi gukaga irio no riu andu acio ungirora maundu maria magirirwo ni gwikari thirikari yagirirwo ni kurora maundu ma andu aria marakuria agriculture na riu umenye toguo bwana Zakaro igatiriri ati thiini wa Kenya mugongo kana nda ya Kenya othe matuirio ni mutu na mutu ungihota tungihota go facilitate agriculture thiini wa Kenya ni gukorwo kwina sustainability ya irio thiini wa bururi ni tukoragwo twina lazy thinking na ngiurio horo wa uguta wa gwiciria ni undu wa riri Zak hindi mweri gwiciria kwari I think either 2011 kana 2012 hau hindi ria Njeru Githae ari finance minister Njeru Githae riu ni ambassador wa Kenya kiria Washington America akiuga atiriri
andå nä manjie gwä ciria indo ingä mangä rä aga akiuga na tå gä thaka må no na tå kä må nyå rå ria må no na tå kiumä ra må no akiuga andå no twanjie gwä ciria å rä a tå ngä rä aga mbä na twä ciria å rä a tå rä rä aga insects na by the way now UN magä å ka makiuga in fact by the way that is nä protein njega må no na kwä mabå rå ri mekaga å guo thä na witå nä å koragwo arä over reliance na mbembe nä twagä rire kwanjä rä ria gwä ciria kwä indo ingä andå mangä rä andå no marä må cere andå no marä mä anga andå no marä indo iria ingä ciothe angä korwo mbembe o hä ndä nä ngucanio rä nä tå rä na lazy thinking ya gå tindaga tå kä over rely na mbembe peke yake na må tu wa ngima undu uria we wa mari nona ta rube wa gweta sikiritwo haha Mombasa muno ndungiririkana feature iyo ya Jenga wa boy ni arite mbia nguhubu ni acamaga wega ni ni turamurora muno ndakanjie kuria nguo ni thiete Mombasa na hare uguo ukiambata Lamu gwe kundu ciria ona ti kafe riu karia ka nyumba gaka ga kuria nguo ivenadi heve ya iho die kana niyo mutimbi iho ndaihu nginya nyawe miona ya gaticoka ni nene ni iriagwo koguo ti kuga ati itiria na gwitu indo tungi tuingi tukiriagwo tondu twanathie na western tukaria nguya na maundu ta macio otho icio ru ndungigiciria ati ci staple food no ni tuge atiriri he hindi kwari atiriri ni undu wa kundu kuria kwina drought asal areas kuria twitaga arid and semi arid lands gukerwo atiriri kundu guku no kuhandwo mianga no kuhandwo ikwa no kuhandwo ngwaci taru kindu kiria kiratuma ngwaci ciagire muno kuria Turukana ri gutire huko cia kiumire ku huko gutire kwagorwo kindu gia kuria witu tungithie kuhanda nduma haria gikira ri kana kuhanda ngwaci ri ni iriagwo ni huko tondu area iyo ni undu wa urimi huko ina kindu gia kuria ha huko cina kindu gia kuria no wathie kundu kuria ugakora gutire huko koguo andu aya mekurima na makagetha irio icio ciothe na mareka kindu gitagwo drip irrigation tondu gukire na njui haha Makueni ni undu wa ruwi ruria rugerete kuori ni kurimagwo nduma na tumaundu tungi na nikio rakora Makueni iratarwo county number 1 kuringana na development iria irathi ni tondu ni ma concentrate na self sufficiency ya irio na uhoro wa health kuguo no kuhoteke kurima nduma na ikwa na mianga na maundu macio mangi no kuhoteke wega wacio ni riri riria gutari burari ni ci withstandaga na igakura mbembe kungiaga burari ni kunyihanyihaga mboco kungigia mbura nene ri na minji ni kuhihiaga ona waru kungiura muno ndikiraga gia mai igathuka no menye riu twamenyerire mbembe na mboco na waru icio indo ithatu ri githeri kia waru na riu nyeni ni ciikuragia kwitwa handagirira uguo ikoimira koguo icio itikorwo na thina na no uthie rugiri-ini tukahurura kekura kana terere ciikuragia gwikuria twana ria togotia gwikuragia uguo kwaura ni uguo mundu uri utauma na irio ri ni agia na irio maundu sustainable na ni ngugite uhoro wa NCPB magure mbembe tha ici ndiwe kana ni mathikiriria tha ici kwina mbembe iguru nigetha hindi ria gukaga buthire mbembe icio ikaririzwo no uguo warehe uhoro wa mucere ni wega muno na ti wa China tondu haha Mwea ri haha Mwea gwiciria mucere uria ukoragwo kiuma hori gwiciria mucere muingi muno ngihota kubindi ona ngorwo ndugu sustain demand ya irio thiini wa bururi mugimari no ni ugu plug irima riria rikoragwo riho rikoragwo ritigitwo ni mbembe kana ndukuona uguo bona Mwangi tondu haha Mwea ona ungithie ri ugikora tarimi acio ni ndio nikitumaga Kenyans kana Ministry ya Agriculture tari uguo Mwangi wa Kionjuri mage kurora maundu mamwe no kungikorwo tari tuki create monopoly thiini wa Kenya ri ati arimi tacio a Mwea no mahote kuhe andu Mwea rorwo tebere na kukurorwo andu acio manarima mucere ucio tukorwo tukimarora wega nigetha riri ati to muhaka gukoragwo ati Kenyans turarorwo mbembe ati turathio na ha North Rift ati o hindi yo the mbembe arimi a mbembe ni magurirwo gugokaga scandal nyingi na no monopoly rehagwo ni kindu kimwe tari uigure ga story kau gothe karoka ka NCPB andu maragiririo mbembe ati andu 10 ni andu 5 ni marendirie mbembe icio NCPB no thiini kungirorwo wega arimi ona tacio Mwea ati
kurorwo andu acio magurirwo indo icio kana maro thirikari hote kumarora na njiregi maguitherio korwo ni bataraitha iria mararima nacio nigetha andu acio mahote kurima naruo mahote kurima na bei ya thi mendie mucere ucio wega nigetha nao Kenyans mahote kugura taruo na tha icio ngirora ri andu aria mana live below $1 a day thiini wa Kenya ri ni waingi riu ngihota kuona taru mutu urendagio ciringi 145 ri mundu ekugura mutu kana ekugura nyeni no riu ngirora sustainability andu acio mangiheo chance ya gukorwo mucere ucio maguitherio fertilizer maguitherio cost ya transport mathondekerwo bara icio cia kuu kwao ati ni mekũhota kumiria indo icio cirehwo korwo ni hau na ici mwea andu acio ni mekũhota gukorwo magiteithia bururi uyu muno na to muhaka mucere tukoragwo tuki import to muhaka mbembe icigirwo Mexico no thrift gukira andu mena mbembe no riu guhutikaga andu aria me thiini wa thirikari ukaigua ng'ania ni ndina mbembe akagura mbembe agacoka guka kwendia na cost nene ni agateithika nake murimi uria urarima aratinda mugunda ri ye no kuhinyirika arahinyiririka na riu hau thirikari ingirora from the ground level na nikio waigure kindu gietwo riri na ndimenyaga mburu niki gitumaga thirikari iriganirwo niki giatukire gwikwo kindu gitagwo devolution ni kuga ati mundu wothe ni ara involve thiini wa thirikari na management gutiga kurorwa atiriri CS wa agriculture ena andu ake thiini wa ministry kwina mashifu kwina madisi kwina andu angi aria me thiini wa thirikari mangihota gukinyira mundu uria withi muno nikio gwatwikire devolution MP aka represent ugakorwo kwina MCA nigetha gukinyire murimi o wothe no riu ri gukinyite management kana thiini wa thirikari maradi from MP uthie na iguru mundu uria wi haria thi fiu ri ndarakinyirwo atiriri ekuhota guteithika atia nigetha ahote kwendia mucere ucio ahote kwendia bebe icio miangatewe rani mona kuturukana ri mundu tocio angiteithio atia ahote kwendia ahote guteithia bururi aturukana ati gutigakinya handu tuigwa atiriri na haturukana turatengeria tukihe andu irio taru he Zack donire thirikari kihe 23 million Kenyans hindi kurari na ngaragu nene muno na hindi ya El Nino to haire 23 million Kenyans mari na ngaragu makiheo irio cia msaada no riu ri tha icio ugo Zack aroiga kungikorwo kwina thirikari ikigura irio ikaiga no tuhote gukorwo twina chance nene muno ya gukorwo tukiteaniria maundu ma food shortage na hau noho turarora ati Kenyans no mahote makorwo mena mieke na ithuĩ investors na andu aria angi turaruta wira tugakoragwo tukirora ni atia tungiteithia Kenyans o kila mundu one undu angika kana handu angiikara hau iyo ni point njega muno na ndirenda nyambe njira mwiroreria tuhurire thimu nigetha tukorwo tukiaraniria nake no point iria ndirenda twambe turore ni atiriri kurima guku tutinda tukiaraniria uhoro waku ri na tondu twina muthuri ukiendagia migunda haha ni egutwira atiriri kana ni kumekaga sense gukorwo mundu akirima mugunda-ini mugunda-ini tugeta eithi kana kuota kana mugunda wa githemba kiu kana ni andu manyitane manyite mugunda umwe munene makorwo makirima kiu nikio kiuria ni ndi nakio no reke twambe twire mwiroreri atuhurire thimu rucini ruru turaririo uhoro wegie mutu uyu wa ciringi 75 we wina witikio ati thirikari ni gukorwo igisustain kana ni gukorwo ikinyitirira undu uyu na njira nene kuma haha guthie na mbere haria urathie rucini ruru guthie kugura muturi mundu wa nduka arakwira mutu urendio mbeca cigana tondu ni twerirwo ati hwae kuma muthi mutu ugukorwo ukiendio ciringi 75 kifungo mugwanja nya kifungo igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu kijana msafi Dungu kwana atia munene utie na ururo cine munene getheria njamba cia ruriri twageithika sambara ndi kuhana atia tina uru no turariuga weru wira ni urutwo biu Zack niwe tutumutambulite muno ni njambe tutagira ruriri ruru wa Kenya ni tukenaga muno ni gutetera gikuyu tondu aragia bure kwagirire thengi muno Zack ni tukenaga ni wewe mburu na ungetheria wange cibare kumuonera ni kumugeithia kendo nye thiini wa ndere tindungu yes sir mutu mabati kugwithia immediate ndungu tondu maguta ria gwatangatirwo ati maguta ni mongererwa ona maguta matakinyite kuongererwa mari ongereru to kwera mari nayo mambeje kwendia immediate ya maguta na kindu giothe ndungu thiini wa Kenya ungitwa kuririkana thiini wa Kenya kindu kianongererwa thogora mongagitha immediately hello kijana msafi we bro munene ni okwarwa atia kwa uthire na uru na hanini kiaiye ndigiukire karibu chai iko hapa asante atiriri agetheria muthuri ti mwanji hau ndageithika muno na mheshimiwa Zack ndageithika
na muthuri ucio gwetwo Mwangi Mbururi yangenia muno igwenda twire ni hatu migunda twina raithie ni agutwira nyoneka nona nie ni nguhutia kamwe gafuroti ni reke nyigire ndereti baragio hiyo njuge aterere mburu itu ni wega mutu kugwa no wa mbere turirikane mutu ucio uranirirwo ira uguo andu aya marendia mutu andu amatuka na andu ama supermarket ri ena toko iria marendeithio goro uguo no guke undu andu aya mambe manine toko iria nigetha kuma riu mutu uria mekwanjia kugura ri maji kwanjia na bei ya ciringi 75 no hena kaundu ndona hau mburu wambere reke handu haria thirikari eka wega reke tukageria kumia appreciate ta wananchi tondu wa mbere ni yake guithia mutu na ni twi mutu niguo nda ya muthini niho mundu kawaida akoragwo arorete na njira nene muno no matikaguithie mutu mburu mongerere ngasi tondu menya thikũ ici andu matihũthĩraga makara kaingĩ no maguithie mutu mundu age mutu wa kuruga mutu mwaki wa kuruga mutu ucio reke magerie kuiganania maundu mothe akorwo ringi ni ta ngasi matikendethie iguru ningĩ muno akorwo ringi ni ta maguta tondu ta tuu uguo mburu ono no makiuithie mutu maguithie indo ingĩ ici ingĩ cia kuruga mundu ni egugithie kugura mutu ukekire lemwa na thani riu tuindo turia tukuhuthira kuruga ngima iyo nginya twike ni igirirwo metha-ini ri matigatutware iguru muno na atiriri mburu itu munene atikire muthuri ugwitwo Sami wa guku mwena wa Hellgate ngwiciria ni muiguaga muno arandumire ngeithi muno na Shiro wa Naivas kubwa ge ina cojaga hau thiini ni twageithika muno na ni thengio muno kiai gia na muthenya mwega wina umithio okay sawa haya ketuwe thimu ingi Kameme TV oi kwero ati Abdalla dina uruga theru horo waku utina ukaina thari kuma kama ya toro wa furai ni thengio muno ni gutuhurira thimu ga theru mwana witoro de akimwekera broko ni thengio muno ni kurete gogo gutiurete no riwale rasi na rumeruo toti ai no to bakiumiriria ni gukura ngeria saki na jabe wegi ndageithika kanya beti bya tetu mwa buru esa yokaria sikari kazo ni kugoitheria jesi mutu ona ikiguithagi mwana wito wa kama ni uraguithite tondu kilo mwe turendagiria ciringi 8 iwe ndamenya ni megukiguitha guithia juge atire thirikari ona tondu twamina mkono hau twambe tumicokerie ngatho muno ndigagĩkorwo na ratũgũithĩria mũtu tũhaicerie maũndũ mangĩ tũrorere mũno tengio tũmwambũrũ na tũyanyu nĩ njega na mwageithio nĩ njeci yothe ya Kameme nĩ thengio mũno gatheru na ũgeithie njeci ĩyo yothe ũmerwo na ithuĩ nĩ tũmendete mũno thengio mũno haya tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV Wanyambura Kameme TV Wanyambura hello ũhoro waku kwani watiendo mwamburu ni ndire na uruo na hanini erda kirosi kuma maima hiyo atirere we ndaka watigire gutuika msanii ere ude msanii erda oduma mole ndo mwamburu magatwara yatha nake ngai akumio muno makiria hapo sasa thengio muno nigutuhurira thimu ndungata icio nĩ ndacigeithia kũcio ci Kameme TV za kina Mwangi twageithika na mesa wa Ndung'u yes sir thirikari nyambe njuge nĩ twa appreciate muno gũtũgũithĩria mũtu mũthenya wa ira na ngĩkorwo he maũndũ marĩa mwananchi arakorwo akĩenda kũigua thikũ ici nĩ ta maũndũ macio Mwangi wa Kĩonjũri araririe ira na no nyende mamĩnĩsta othe arĩa me thirikari-inĩ na Jubilee tondũ nĩ maratwendikĩrĩria Ndung'u-rĩ mamenye ndeto iria tũngĩenda kũigua nĩ ta icio cia Mwangi ũrĩa ithuĩ tũrateithĩka twĩ mwananchi na njĩre Mwangi harĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩ megũtũgũithĩria maguta ma kũrĩa nĩgetha cihote gũtwarana wega na mũtu Ndung'u arabu njoke njuge atĩrĩrĩ Ndung'u tondũ mbembe nĩ ithuĩ tũrĩmaga-rĩ no nyende thirikari ĩgĩe na meciria marĩa mangĩtũrehera iganda gũkũ macinani o kaunti at least o kaunti kana sub kaunti gũgakorwo kwĩna kĩganda gĩkĩ gĩa gũthĩa mũtu Ndung'u wa mbũrũ tondu tuonaga iganda nyingĩ cionekaga Nairobi na tarĩu tondu mbembete gũkũ Mai Mahiũ nĩ ndĩrona cigethetwo mũno andũ nĩ magethete na njĩra nene Ndung'u-rĩ kũngĩkorwo kwĩna kĩganda kĩrathondeka mũtu hana gĩgapaki nĩ ndĩrona ũndũ ũcio no ũhũthe mũno tondu ona iganda iria nene cingĩaga gũtwenderia raithi rĩngĩ iganda iria ci macinani no citwenderie wega
koguo ngahoya korwo no kugie na meciria ta macio handu ha tugithiage haria githei-ini kuhararirio mutu uria wa namba 2 ndung'uri magagĩũka nĩgetha matũrehere ũtungata ũcio gũkũ gũkuhĩ na ithuĩ na ndĩreciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũgĩe na thirikari ici cia kaunti nĩgetha ũtungata ta ũcio tũkuhĩrĩrie mũno makĩria. Thengio mũno msanii Elda Kirobi kuma kũrĩa Maĩ Mahiũ nĩ thengio mũno na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5-7-8-7-6 Ngura kuma kũrĩa mwena wa Thĩka athiĩ Tuira ũmũthĩ auga hau nĩ kũhinga Wanjikũ maitho tondu mutu ona wagwa tukurihirio mwena ungi no maitho turahingwo na kuguithirio no maitho turahingwo na kuguithirio mutu. Haya icio nĩ Ngura wa Thĩka. Kihara wa Subukia nake akauga good morning pamoja sana #rekiratha TBT ikinya ria kuguithia mutu nginyagia mashiringi 75 na ikinya riega harĩ Wanjikũ na to hope to kwaria tuone cieko. Jomodia ekoria roiro nake akauga nie nguona ta ngarama ikunyiha tondu 80% ya mwananchi wa kawaida ni mahuthagira muno na gikiro kinene maundu ni magucenjia vindu vichenjanga. Mark Japan Sounds akauga good morning Idungu mutu uguo marauga ni ukugwa ni tugweterera tuonekana nimegucenjia bei iyo mwena ungi murimi ni ekwanjia gukaya ati ni aragurirwo mbembe na bei njuru. Tuthie Facebook tucamania nake James Ngugi akauga I love you guys. CS hawezi angusha unga suddenly kwani alisomea wapi? Does he know there is transportation charges which fuel is high, electricity cost is high, so that's total madness. It can't be sold at 75 shillings. James Ngugi ndare na wetikio ona kamwene ni ka wetikio ati mutu ucio ni gukorwo kendio ciringi 75. Eunice Githogori ekuria Londiani nake akauga riu hau murimi wa mbembe ni aninwo fertilizer ni kugwa ndireiguire ta turaheo subsidized fertilizer ni kwirito yaroigete. Miri Nyanjega nake akauga atiriri Miri Nyanjega akoragwo kuria mwena wa Western nake akauga nie hakwa ndirona tare kifunga macho niguo twambe turiganirwo ni maundu maria marathie na mbere thirikari-ini. Atiriri ona 90 mutu uria wa ciringi 90 wari oho kiuria ni atiriri uguikara ciringi 75 nginyagia ri ni getha tukimenya mutu tukugura mutu uigara atia tuige nyumba andu maria mutu wa githii. Daniel Fudi wa Ndaka-ini kuria Murang'a akauga haha ni Wanjikũ arakirio nigetha ariganirwo maguta ni mongerere kai marari ku ha hindi iria mutu uraumaga ciringi 120 kiuria kiega. Robert Shiko Grace nake akauga mutu ni 75. I love this government. Yes, government ni raruta wira kuringana na uria Robert Shiko Grace arauga rucini ruru. Riu thina mbere na gutuhurira thimu kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kibugu mugwanja 3-5-7-8 7-6 wina witikio ati mutu uyu ni tukwenderio ciringi 75 kuma umuthi kana ni urona ta tuguthie kwanjia kurio kwirwo stock ira turagurite tithiru. Ni turariria muno uhoro wa food security no ria andu megukuria indo ciao. No riri Mwangi, does it make sense kunyita mugunda wa 50 by 100 kana ona kuota mundu arime irio cia kwendia? Okay, nyambirire njugi atiriri tariu theini wa bururi wa Kenya ri kiria gitumite muno gukorwo kwina food shortage ri he maundu maigana na mana kana matano gwete o mere tu peke yake ati ni gukoretwo kwina kindu gitagwo rural urban migration muno ati andu othe ni maroima gicagi magiuka Nairobi magiciria ku nikuo kwina nikuo kwina umithio nikuo kwina indo no riu ugacoka ugakora atiriri ati migunda ni iragurwo na rate nene muno ati ndungiona handu ungigura mugunda wa kurima wi munini wi munene ta ika 200 na ona korwo ni ukuoneka tariu ona mundu gwitwo Zack ndira mugunda ndirendia haria Rimuruti mugunda ucio ndirawendi ni ika 5 ndawandi ciringi milioni 1 na ngiri 800 wi wothe milioni 1 na ngiri 800 maigana
Atiko. Haria ni muruti he bara rathondekwo iri ranyitana guthie kundu gwitwo Shamata na bara ĩyo ĩngĩ gacoka irathondekirwo Ramia kũu Laikipia gathi kundu ritagwo Goviti gacoka Laikipia wĩ thĩinĩ wa Laikipia county mũgũnda ũcio ndawendia ciringi milioni 1.800 no rĩu Mũkenya ũrĩa ũkũhota kũgũra mũgũnda ũcio wĩ wothe rĩ ti andũ aingĩ nigetha njuke hau mburu wa njũria atiriri kana nĩ worth it mũndũ kiwanja kia 50 by 100 kana kuota kurima kindu gia kwendia mundu no age kwendia na kungikorwo tariu kwa muhiano mburu njuge mugunda ndi naguo turarorire turona atiriri ati tariu tha ici Mũkenya ri wothe ri wi munini kana wi munene ri niki ungihota kurima kana ni ati ungihota gwika nigetha uhoro wi ukorwo wina sustainability Mr. Zack ndirona atiriri ni he mundu rendia kiwanja giki gia 50 by 100 ciringi milioni 1 mundu ucio akendia kiwanja kiu ugacoka oya mbeca icio waiga hau ri hatiri undu ungihota gwika naguo ndiraikara ndirona atiriri ingihota atia kuona kiwanja giki ona korwo mundu ndekurima mbembe tondu mbembe no ukumirima mbembe kurara miaka igana na mĩeri igana Zack ni 3 to 6 months 3 to 6 months ri ingiona kiwanja tariu kiu ndiraguria within Kiambu County haria Ruiru East ndirona mugunda uyu ndinaguo munene tondu andu matingihota guka manyitane magure wi wothe na magura wi wothe mari meri nigukorwo hena umira ndirona kengai wanja icio 50 by 100 ndicinde manyere atiriri kila mundu nioke manyita na ciringi 50 5 o mundu kiwanja tha ici nie kuona na ciringi 5 njoke ndimuhe handu ha miaka 3 miaka eno 3 ri ari ha ciringi 15 mweri ati mundu tha ici ona angenyita iwanja igire na ciringi 100 ni ekuhota gukorwo miaka 3 akuritie kindu ona akorwo to mbembe kihote kumuteithia ni tuthumbũragwo ni economies of scale okay Kenya kindu kiria twambiriire na subsistence farming ni ndirikanaga subsistence wewe ndukakahora baba subsistence farming ni takuga atiriri urarima tu irio twaku twakuria na no ririkane agricultural extension officers yes na ni ndiwe na ndi muthuri murata wakwa witagwo Kahenya akoragwo aturite Ngirigaca matire wira tha ici thikũ ici nĩ njũĩ nĩ arutaga wĩra wa gĩthemba kĩu no ndiũĩ kana wĩra wa Ngirigaca no ũtũraga tondu ndiciragia undu uria muhuthu ni riri taru ni ndakikara thi na Mwangi ni andu ara Ruiru East ni anengera cia igiri kundu kuu ni ndiwe niki kingi handu mundu uri ungindeithia ri ni Ngirigaca tondu ni athomire soil science na climate wega agagithia agathimira tiri akanjira atiriri kuringana na tiri uyu uri guku no uhande makondobia kana no uhande ndimu kana no uhande mbembe tondu ithuĩ twĩciragia mbembe no ikure handu hothe waru no ikure handu hothe no wathie on the ground ugakora tiguo ungithia haha Naivas ukoraga ndimu ĩrĩa marendia yumĩte Egypt kana South Africa Egypt ni desert ukarigwo ndimu yauma tume tropical region tuthie desert ni tugethe irio citrus ĩrĩa mendagia ni ya kuma Egypt na South Africa nginya matumbĩ rĩu ni marauma ku turaruta Uganda riu karigwo atiriri Kenya Ngirigaca athire ku ndakiheo hinya wa gutwiraga kiria mundu angirima handu fulani na kiria mundu tariu ndimu icio tondu cina goro ukugura ndimu ta 20 ri ni 1,100 ndimu 20 1,100 ikorwo irarimirwo guku tuguteithia mukurima wa guku tucoke sigia raithi kidogo na nitwiragwo ndimu ni healthy kuguo nginya healthy yo yenyewe ri tugithie mathibitari ri turithondekagwo na ndimu iriku ndimu icio nigetha tu prevent mirimu kunyita andu no riu ukoraga atiriri indo nyingi ni ku import to importaga mucere urauma China na Bama twina mucere ha Mwea na kuria kungi kuria Western kahua tutwaraga nja katari processed gacoka na guku tukenderio goro muno ungiingira Java tha ici kugura kahua ciringi 600 ndugucokerio cinji na ni kahua ka mundu uyu umwe macani no guo twikaga tumatwaraga matari processed na ni ndirikanaga deputy president akiaria uhoro ucio ona ngoro ni tuonaga hihi ta maundu marituhite muno Kenya ri muthuri ucio he handu araririe makiaria uhoro wa Africa Free Trade Agreement arauga atiriri ni unfair muno gukorwo ithui twi Africa tutwaraga raw material Europe na America
tugacoka tukareherwo processed product tukenderio goro na raw materials ciumite ku o guku uguo ni twagirirwo twiciria atiriri uria tungi convert raw materials ici tuike finished product so citware tore ithuĩ tuguraga finished product kuma nja kuga atiriri tukigura ngari ri agoro ni ya Daimler kana tukigura ngari agoro ni Japan ndui ukaga complete ndiukaga ati part igoka gwikwo assembly guku uguo ri tukiaria na Japan ri twaragia twina trade deficit tukiaria na America the same China ndiraiguire turagura bilioni 400 cia indo no maragura indo cia bilioni 9 kuma guku riu ucio ni wira uhana ate na nikuo tukombire na nikio rona mundu enyitite mutu akauga tutikakombe ingi munene ndugacaine runi to ni tukombire muno njoke haria ha barabara tondu kundu kuria kwi high value ya agriculture gutiri bara no ni turerana ni tugwaka expressway haha Mombatha yume Nairobi ithie Mombatha twina bara already ya guthi Mombatha twina SGR ya guthi Mombatha operational na twina reri ria ya tene operational na twina airport uguo twina means inya cia transport tucoke tuongerere expressway ya project ya bilioni 380 na hindi iyo ri SGR atwikire ni ri kuwa indo iria ira import kuma Mombatha ikarehe na guku thiini itwarie wega iri cokaga naki iri thia bullet ndiri kindu ya kuwa mugithi nduri kindu wa kuwa na system ya uria irio cirikinya guku igatwarwo Mombatha na mugithi oro ucio kindu kiuma na kuria ri ndiagirirwo mbugi iyo icoke ika ni agirirwo icoke na kindu uguo haha ni haroka kiria value addition nigetha indo ici ithie port-ini ciendeku na guku no twendi indo nyingi muno to muhaka ti kindu giothe ni kugira he kindu twiragwo gitagwo project uria irarorwo na return on investment ri cigakorwo cio mutually exclusive ati tutingia kareri ya tene iho na ya riu tucoke twake expressway kuu ni gutembau tondu project ici ri ciagirirwo ni kweheranirio riu ni tuoe mbeca iria 300 billion iria iraka expressway ri ni itwarwo Nyandarua na Kiambu na Kirinyaga kuria gutari bara no igua mundu urauga bara ya gwito ya eka 5 hatiri na ne mahatiri ga gwito gikira ndie kana ni karathondekirwo kuu ni tukuragia mbembe no citangikiumira bara gutakiri bara aria gikira gutire bara riu ndugithe ndwaigua MCA wa gwito arero riu agurirwo matiresi na murenge akome ndikuga uguo naf etagwo naf tari munyaka ngugi wa munyaka ti mundu njui ndindire ndamuona na maitho ona korwo ni twamuthurire ni tutire twacemania handu nigetha gutigatuike ni ndiramuingirira muthurire ngumo ndamuthurire tondu nie ni ndendete policy cia Jubilee na nginya riu ndiri wa Jubilee ti ati ni nyumite no ndire wa kiama nie ni gu support manifesto yake ya Jubilee no riu ri onao ni maratugwithia ni guthie gutwara bara kuria gutari na vali ni matware bara kuria kwina vali nigetha indo itige kurira mugunda kwigua na kitucoke haria baranginyo niga njuri atiriri tondu struggle itu ni nene muno ekoragwo ni gwenda urore muno hau uhoro ucio wigie economies of scale ni we ugi advice andu atia mundu athie enyitirie 250 by 100 tuingi kundu ngurani wone uria ugwika kana andu manyitane mathie kwi muthuri uyu gwitwo Mwangi taru ugu arauga hena eka 5 cie handu ciagire gukorwo ikigurwo andu mathie manyitane grupu ithie gure andu marime which makes more sense kamuingi koyaga ndiri mundu wothe wi grupu-ini tondu nani ni ndi group thiaga ri ni andu ni mahotaga gwika maundu manene ma ndanduku tondu Mwangi arakwira wina 50 ni ugwitikiria urime no ni ingi prefer atiriri nie ndina ciakwa 50 tuonganire na ciaku na cio ri ungi tugure handu hanene na twaneka uguo na maundu maga succeed tikuga ndungirima wi wika tondu ni gukirimagwo na greenhouses quarter of an acre no wake greenhouses nyingi kana an eighth of an acre ni ugwaka greenhouses ciganona na mundu uri urarima subsistence farming kana gya kwihunia ri ni arimaga nginya makonia-ini no uririkane nyeni ciho ihandagwo ikonia-ini ria makongo rigekirwo thumu na tiri ri ugaitagiriria mai maria wa maindo na ni ukugetha iria waremwo ni kunina kuria ri ukenderia ni imba waku ucio mwifuratie mwenake koguo kuri andu mekaga uguo na makona mbeca ngukuona iria wonaga igithinjwo cia kuroira kana buroira
kana iria ithĩnjagwo cia kienyeji gũkũ tũmĩkawa-inĩ rĩ ingĩ itireragwo atĩ na ciugũ nene ireragwo na kaugũ gaku gũkũ thĩ kwĩna ngũkũ kũrĩa igũrũ kwĩna thungura na tũmaũndũ tũngĩ na kũrĩ mwanake wethomithirie na icio okaga gwakwa akanjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũhe kawĩra kanini ga gũtema rũgiri ndĩmũhe 500 atĩ okaga gwakwa akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda mbeca ndĩna 1,000 ya kũrĩha cukuru no nĩ ndĩrenda kuongerera 1,000 he karũgiri gaku ndĩkarengerere ũndĩhe hĩndĩ ĩyo ngamũria mbeca icio ũrutĩte kũ ndĩna tũgũkũ twakwa twĩ hau nĩtuo ngũnyita njĩke atĩa nyendie koguo nginya imwana iria nini arĩa me secondary ona arĩa me primary kũrĩ andũ mahotaga kũrera tũbũri twao ũngĩthiĩ haha maĩ mahiũ nĩ ũgũkora anake anini me cukuru na mena mũndũ tũbũri twake na gwakinya Christmas nĩ ekwendia ũkore mũndũ ũcio nĩ egũrĩra kĩndũ ũguo nĩ kuga atĩrĩ no wambie harĩa hanini ũtanakinya rĩu kũingĩrana na group tondũ kaingĩ tũkoragwo twĩna kĩoneki kĩnene kĩrabatara mbeca nyingĩ no nĩ tũremagwo nĩ kwambĩrĩria haha hanini hatarabatara mbeca nyingĩ koguo mũndũ no ambĩrĩrie hau hanini wĩ mũnini wambĩrĩrie kũrĩma na kũrĩma rĩngĩ gũtionekaga gwĩ soul survey ĩtarĩ kĩũndũ kĩega tondũ mũndũ angĩtĩra nĩ tũ encourage andũ anini ukulima sio ushamba comment yaku ya muthia Mwangi tukirikia okay rĩu rĩ Kenyans nĩ magĩrĩirwo gũ take advantage ya the current trending issue kana maũndũ marĩa marathi na mbere thaa ici tarĩu kwa mũhiano ũguo ngũheanĩte ngerekano ta ĩyo ngugĩte hau mbere andũ nĩ manyitane ũtoguo Zaka aroiga ona mangĩũka gwitũ manyitanĩte ũguo nĩ tũkũhota kũmateithia ũrĩa mangĩhota gũthiĩ na mbere na njoke njĩre andũ atĩ nĩ matige gwĩciria o ũndũ o ũmwe andũ nĩ mecirie maũndũ maingĩ ũtige gwĩciria atĩ ugage atĩ njũndi ũyũ ndũngĩ njũĩ atĩa njũĩ o ũguo andũ nĩ mecirie maũndũ mangĩ atĩ ũndũ angĩka nĩgetha maikara thĩ na mecirie ũguo rĩ maica nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na nĩ mekwagĩra na tũngĩhota kũnyita ũndũ kana tũngĩhota gwĩka kaũndũ kangĩtũteithia kana nĩ ta ũguo Zaka aroiga nĩ mũkũnyitana kana ũnyitane wĩ wiki gwĩke kaũndũ kangĩkũhe mbeca ũtake advantage ya maũndũ marĩa meho nĩ gũgũthiĩ na mbere wega Zaka tũrĩkĩria na njĩtĩkĩria njuge ũũ na ti commercial nĩ trainaga andũ in groups ngamera ũrĩa mangĩhota gwĩka maũndũ mamwe ta mau tũraria na ũrĩa mekuona Mwangi nĩgetha magĩe na mũgũnda nĩ manjethe Facebook-inĩ Zaka Kĩngũgi nĩgetha tũikare thĩ twarie na makanitha-inĩ ndirĩhagia andũ makanitha-inĩ mothe tondũ ndũĩ kũu nĩkuo muoyo ũrĩ niĩ ndirĩhagia andũ tondũ onani nĩ nyendaga gũkanagĩa naguo koguo makanitha-inĩ ndirĩhagia mũndũ wona manjĩkĩrĩra maguta nĩ ũguo nĩ ngũmakora hau marĩ twarie cia mĩgũnda kũrĩma na wonjoria o hau mũrĩ thank you Bwana Ngugi thank you muno nĩ wa kuroka Mwangi asante sana nĩ wa kuroka nawe nawe mũgiria andũ magũkore ku Facebook niĩ Facebook itũ rĩ no ũthiĩ harĩa hetagwo Shambaland Agencies kana ũthiĩ www.shambaland.co.ke na twanaikia broker ka mũico itandemagwo nĩ gũtiga ngeithie mũndũ ũgwĩtwo George Gĩcũkĩ wa Mwangi na arata akwa othe na njoke ngeithie andũ angĩ makoragwo harĩa Kamuru na kambuni ya Shambaland Agencies ũrĩa mahana na njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũteithia mũthĩni na ũngĩgateithia mũthĩni nĩ gũteithia ũteithagia Ngai ngwatio nĩ tũrabanga kaũndũ ũrĩa tũngĩhota gũteithia children's home harĩa ciana tũroraga ciĩtagwo Emmanuel Children's Home na ngeithia bishop wako Mr Kabiro na mũtumia wake Mrs Kabiro na nĩ tũrĩbanga nĩgetha tũhote gũteithia rũrĩrĩ nawe wateithĩka wateithio cio ngĩ hapo sasa thank you muno atongoria nĩ ũndũ wa gũka twaranĩrie nawe mũroreri kwenda gwĩtĩkia atĩ nĩ wanyita ũndũ ũmwe kana merĩ ũguo kana matatũ kuma kwĩ ndereti ĩrĩa twakorwo twĩ nayo haha thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message harĩa Facebook na nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma o ũguo tũgĩthiaga na mbere mũthenya wa TBT na ũndũire witũ ndũgathiĩ kũraya ndona mũtonyia hiũka ũguo handũ ethaĩte koguo rĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũire thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgathiĩ kũraya